Kigomano-inĩ kĩrĩa gĩbatithĩtio mĩaka 10 ya umithio wa thirikari cia matura, ngwatanĩro ya gĩkundi gĩa gũtetera ũgacĩru wa thirikari ici nĩ gĩthũrimĩte motungata ma thirikari ici kuma wandĩkani, ũngania wa igoti, ũheani wa kandarathi, ũgima wa mwĩrĩ na ũtheremu wa matura ona mataũni matiganĩte. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa watabanirio kuma mweri wa 8 mwaka mũhĩtũku ũkĩonania mwĩhoko wa AKENYA na thirikari icio ũthiĩte na mbere gũkundera. Gĩkundi gĩkĩ kĩrauga magavana mahĩmbĩirie mahinya mothe na nĩkĩo gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ kao na MCAs, ũndũ ũyũ ũgĩtũma imwe cia tabarĩra kwaga gũkinyĩra MCAs arĩa mataiguanaga na magavana. Mpende is not just at the national level, it's even happening at the county level. The champions, the budget champions will tell you how sometimes there is a struggle between the civic leaders at the level of MCAs and the citizens' priorities in conversations where we are talking about how do we utilize resources, limited resources, to provide services. So that has been a big problem. Ũthuthuria ũyũ ũronania ũgai wa kĩgĩna gĩa kaunti ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra riboti hĩtũke nĩ mahinda cia mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Ithenya rĩu rĩkĩhe mweke moritũ ma ũgai wa kĩgĩna kĩa ũkũria. We are asking the national government and also in specific national treasury to be fair in financing county governments. The continued reliance on outdated audited reports as a basis for sharing of revenue, it implies that counties are getting the shorter end of the stick. Ungumania ũheani-inĩ wa kandarathi ona ũgũri na wendia wĩrĩkanĩte gũtherema makĩria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte onjoria gwĩtigĩra kũrutithania wĩra na kaunti. Rĩu rũhonge rwa thirikari cia matura kũgerera mũtabania wa motungata Sylvia Bundi akĩũria honge cia ũthuthuria ciĩkage mĩtũkĩ gũthitanga arĩa manyitĩkana. The devolution they anticipated and how it is even articulated in Article 174 is not forthcoming. And the biggest threat I've said is corruption, nepotism, lack of civic education, adequate financing of county governments. We appreciate that it's a challenge that we need to overcome. When it comes to issues of policy, we are working to legislate, and we are expecting that especially the arms of the government that are supposed to be dealing with the prosecution will work harder to make sure that we can bring the culprits, especially in matters of corruption, to book. Na rĩrĩ mũgomo wa arigitani ũraingĩra thikũ ya 14, kĩũria gĩa kana nĩ kũrĩ na motungata mabatiĩ gũtunyũkithio thirikari ici nĩ kĩyumĩrĩtie. Early in February, there were many meetings hosted by IGRTC towards this endeavor. So I would say that most of the difficulties which come in issues of delineation and unbundling have been handled this far, and a report has been prepared for the Deputy President. It was actually presented last week, and the short challenges that are happening, we have also received a commitment from the Deputy President that we will be facilitated. Mĩaka 10 ya thirikari cia matura, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya kĩrauga mamwe ma motungata matimakinyagĩra na njĩra ĩgwete. Kĩũria kĩnene harĩ nĩ motungata marĩkũ megũthamio kuma kũrĩ thirikari cia kaunti nginyagia thirikari nene. Ngĩribotera Kameme TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo MWIHOKO wa Ndung'u.